reke nyabe ngugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani o haria hothe uranjindorera uri umuthi ndina uhoro mwega muno na uhoro uyu wona njikirite thuti ukamenya ni uhoro mwega na ni uhoro wa kugegania na ni uhoro ingienda we mwiroreri wakwa na we unumagirira wigwatire kindu na wigwatire o kwigwatira umuthi uyu ndimureheire wendia wa ng'undu ngwiciria mutiri muona channel ino yakwa nie ngeria uhoro wigie migunda tondu nie na wendia wa migunda ni nyendaga kwamba kurora wega na ngamba ngatuiria kambuni iyo uri ihana na uigiririku wayo na ngacoka ngatuiria mugunda ucio uhana atia kana ni mugunda wina igiririku na kana ni mugunda ucoka uconere client wakwa kana mundu wendete uria njikaga na nikio umuthi ndaoka na ndakurehera kambuni yakwa ya mbere kuma rire ndahingurire channel ya Lazarus Impressions Media. Ino niyo kambuni yakwa ya mbere ya migunda gukorwo tugipartner nao wendi-ini wa migunda na gitumi kire kinene muno gitumite nyende kambuni ino to ni kambuni legit na ni kambuni ina uigiririku mukinyaniru na chairman wayo no mundu mwega na mundu mwendi thayu tondu muthi ndakurehera migunda ino na kambuni ino yetagwo Sanka Properties na Sanka Properties ni endia a migunda na aya matigiraga njira cia ngungo na matire ungumania mendagia migunda legit with ready title deed. Muthenya wa muthi tugwikuma na bypass ya Kamakis neno ni phase 2 kwanja turendia na in fact this phase 2 title deeds already ni nyumu na migunda eno murona haha ni migunda miega muno na guku gwitagwo Sanka Properties na garden ino itagwo Azizi Gardens neno ni phase 2 phase 1 already ni thiu puru ona utire kindu ngiona phase 1 na nicio ndoka gukwirira we wigire kundu kwega kundu kuhoreru na kundu kwega reke ngwirire wone ni haha uria ungiuka nginya no ngenda guka uguo te kuhurira Lazaro thimu uge atire kethie na hau ugatwirie gwitagwo gutwiria kana window shopping yeah gutiri mundu gukuria ukio cuthiririe wone kana uhoro ucio turaria ni wama ugucuthiririe na maitho uguo ikiria ukuma bypass ya Kamakis haria kona iniri ikona wigire bara yo iukite iriganitie na mugunda wa Mama Ngina. Mugunda wa Mama Ngina ni guo uyu he bara ikurukitie uguo uguikuruka nayo wikuruke uhetuke na nduguikuruka muno uguikuruka ati uguikuruke kuraihu ni kilomita 2 tu 2 kilometers only in fact 2 kilometers tondu ni ndoka riu kuma hau ri ndahuthira kindu ona ndagika 10 ica 10 kindu ndagika 5 minutes na barabara yo ti arami ina maramu no ni gwikirwo yo ni gwikirwo kiria arami very soon ni gwikirwo arami tondu maramu iria yikiritwo ni maramu iria njega koguo guku ndungikwama kwa moro uguo wikuruke hotike estate haria ya mbere estate iretwa atia Green Valley wetoke Green Valley wahetoka Green Valley ri ndukorie mundu onau wikuruke ukore handu heriri hega bara kaingirite uguo karetwo iferefere no iretwo Oletepe kabarabara gu karetwo Oletepe road uingire nako waingire nako ri ukirorete on your this is left right ukirorete left ni uka ukore gate ino ya Azizi Gardens by Sanka Properties na ni hotha ici turugamite na ni ho riu ndiakwirira haria turi na in fact ungicoka urole ni ngukuonia he handu haria uguo bara e propose twekagera haria hena line igiri cia thitima ikuruke uguo e street nega korwo ihana tari bypass ikuruke thie igurike na kuria karuguru ithi uguo na by the way ha mugunda uyu uri haria uguo kianda mwicho wa mugunda uyu haria uguo kianda hena go down hi hau nene muno wana biashara no muke mwiki atia kundu guku no uke uikare na family yaku ni kundu kuhoreru ni kundu turaigwa manegene ni kundu gutari ki ona riu thaicio ngithikiria no igwe no ko ni neighbors maraka ule neighbors ni araka hari ungi uraka haha hari uyu ni arikitie ni kuikaraga uyu arikitie tatamia kairi mithiru ni kuikaraga ni kundu kwega muno gwa guikara thitima ri
ici haha giki mugunda-inĩ witũ hau nja ici ti ng'ano iria mũthiaga kwĩrĩrwo nĩ andũ na gũkũ cia maheni. Ũyũ nĩ ũhoro ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Maĩ magereire haha ũguo thĩ haha, koguo rĩ we rĩ ona ndĩ maũndũ maingĩ ũgeka no kamũtaro genja ka maĩ maingĩre gwaku na nĩ maĩ mega pure water ma Kanjũ. Rĩu ũmenye niĩ ndĩ mũndũ mwega nĩ ngũrehete kũndũ kwega gwa Sanka Properties Limited. Aya mendagia mĩgũnda ĩrĩa legit, na ndĩrakwĩrĩra ũũ mĩgũnda ĩno nĩ mĩgũnda mĩega na ndĩrĩ na goro. In fact ndĩrĩ na goro, bei yao nĩ bacĩrĩre mũno. Ati andũ arĩa akoroku, ati akoroku nĩ mbeca aca. Ona matikorwo na ihenya nawe makwĩraga ũka nĩ mũgũnda witũ renda na mĩgũnda ĩno ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ti acio matinda makiuga atĩ mĩgũnda nĩ taito. Nĩma mĩgũnda nĩ taito, ithuĩ na ithuĩ mũgũnda nĩ taito na kuona na maitho ũkona haku nĩ haha haumĩte kuma haha nginya haha nĩ kĩa namba cigana ona na nĩkĩo gĩaku. Ũgũthiĩ wĩke search, weka search ũke ũrĩhe mbeca. Ona ũngĩamba kũrĩha nuthu ũcoke mĩeri 6 ukiuga nĩ ũrĩkie kũrĩha mbeca icio ingĩ nuthu, no ũkoragwo ũkĩriga hau pole pole. Ũkĩrĩkia kũiriga rĩ nĩ warĩkia kũrĩha, ndwambatie kanyũmba gaku hau nũ gũkũria kũndũ kwega na kũhoreri. Kaĩ mũkĩendaga atĩ andũ aitũ? Nĩ ndaugire ngũmũteithia tondũ mũrĩ andũ ega. Inyuĩ mũkoretwo mũkĩrorera channel yakwa, inyuĩ mũbuataga mũgatũma nginya thaa ici tũkinye subscriber 114. Ũcio nĩ wendo mũnene mũno. Haha hena andũ aingĩ mũno mena mbeca, haha hena andũ aingĩ mũno mangĩenda kũndũ kũhoreri ta gũkũ. Ona kũrĩ moragia rĩu kũrĩa bypass rĩ ingĩona kamũgũnda ha kũrĩa bypass rĩ tũiguaga anga mĩgũnda yendagio mirioni anga cigana ona mirioni 10 gũtirĩ nĩ mahendi. Gũkũ kwa Sanka Properties turamwenderia broti ĩmwe mirioni 3 na ngiri 500. Ũguo nĩ kuga nĩ 3.5 million na kĩa gĩkĩ nĩ 40/80. 40/80 nĩ kĩa kĩnene mũno. Ĩgacoka gatagatĩ hena bara nene mũno ya fiti 9. Imagine barabara ya fiti 9 ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ neighbor ũyũ angĩiga ngari harĩa ĩikarĩte ũũ no ĩige ĩikarĩte ũũ haha mũratigia bado bara nene mũno. Nĩ bara nene atĩ we ona rĩrĩa arata moka gũgũcerera gwaku mwapaki bara hau ũguo bara gũtirĩ bara mũngĩhinga nginya ngari no ĩgarũrũke hau mũgũpaki ngari nyingĩ mũno tondũ waigua nĩ cia cigana nĩ 10 na cigana na 2 nĩ handũ hega mũno na handũ hahoreri na handũ na by the way gũkũ mũndũ kwĩna security ya kũigana tondũ nĩ igua harĩa ũguo ĩ ĩrĩ nĩ bara harĩa mũico harĩa ũguo rĩ ũngĩũka ũguo na bara nĩ ũgũkorwo onete soja. Rĩu wona gũkũ mũndũ wa mbere gwaka ũrĩa ũgaka haha wa mbere no soja ũkaigwo haha wa mũthenya no ũtukũ aingĩrage tondũ gĩkorwo ĩta gated community tondũ kĩrĩa kĩngĩ ningĩ kĩ harĩa kĩanda nĩ gĩkahingwo gĩothe. Rĩu gũtigakorwo na njĩra ya kuma nakũ inyuothe mũrĩingagĩrĩra haha. Rĩu nĩ kuga atĩ kũu security nĩ 24/7. Thitima igerete haha ici ũtheri nĩ mũingĩ na nĩ mũiganu. Ta kĩnjiri nĩ mwendaga atĩ andũ aitũ. Nĩ ndamwĩrĩra kũndũ kwega na niĩ ndamwĩra ũũ ndirĩ ndendia mĩgũnda rĩngĩ tondũ niĩ nĩ ngoragwo ndĩ very conscious na ũrĩa ndĩreka. Me am a truthful man. Arĩa angĩ makĩĩta atĩ nĩ andũ truthful men nĩ mahenanagia. Niĩ njĩtagwo Lazaro wa video na ndiendaga maheni na nĩ nyendaga kwĩrĩra ũndũ ũhoro nyonete na maitho. Ona tũngĩgakinya nĩ twanjĩrĩria kũ partner na kambuni ĩno ya Sanka Properties, he mĩtaratara ĩrĩa tũgereire na he maandĩko twandĩkanĩire na he makinya tũkinyũkanĩirie. Tũtihana andũ arĩa maugaga atĩ anga sisi ni wagwana hatuwezi andikiana kitu kwa nini asa ithuĩ nĩ twandĩkanĩre tondũ ũhoro mwandĩkio na kĩrĩkanĩro nĩkĩo kĩandĩkirwo nĩgetha tũthoma. Korwo gĩtiandĩkirwo atĩ mũndũ ogoka agatũhe ng'ano rĩ amwe rĩ nĩ tũngĩonaga tarĩ maheni. No ũhoro wa kwandĩkanĩra nĩ mwega na nĩkĩo niĩ Lazarus Impressions Media tũnyitanĩire na kambuni ya Sanka Properties tugĩte tũramũrehera mĩgũnda ĩno mĩega na kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru, kũndũ kwĩna karĩera kega. Thaa ici by the way haha tondũ nĩ kahwainĩ ũguo thaa 11 kariũa karĩa karamũrĩka haha ndaigua gekega mũno. Niĩ ndaigua ta itangiuma haha ũguo ndũgamĩte
ni uria ndiraigua wega ukai mugure kundu guku ni kundu kwega ukai hiuhai tondu nona guku uguo ndiramwirira kundu guku ri heri kwendagio milioni 1 kwiri kwendagio 1.7 thaici gwi 3.5 kundu guku mwaka uyu ngithira utagurite no kore ukigura milioni 5 guku kwathi na mbere uguo tutarora nyumba iria irako guku ni nyumba nene muno a mansion taru ino ihana ta like a 5 bedroom ina ta akondira hitia muno ona no 5 bedroom iria ci guku nyingi ni nyumba nyonete ndionete bungalow ni ndiono mansion but I can see another bungalow over there no we ndungigirio gwaka bungalow ti restricted ati uguo no nginya wake nyumba specific ihana o acha no wake ka bungalow ka room 3 no wake room 5 no wake mansion nginya room 9 ni uria we ukwenda tondu tukwendairie mugunda kai mugure migunda guku kwa Sanka Properties na ningumuhe namba yakwa ya Lazarus Impressions Media uria ndimuheaga ndimwiraga ndikona namba 900 agaki ati namba ingĩ cia kĩ aca ni ndi namba ĩno ĩmwe na nĩyo ya 0716 105 198 0716 105 198 Lazarus Impressions Media conjunction with Sanka Properties Limited na ino ni phase 2 ya Azizi Garden very few ni tũnjĩtie ku negotiate mugunda wa phase 3 we hakuhi ni roka menya ndugatigirwo ni ino phase 2 ndugatigirirwo aca ukogure nigetha ona hau hange twathie phase 3 ona ho ukagura karibuni sana ndimwendete muno na muthi na mbere na subscribe na like na comment na share na bado mugunda uyu no wirire murata waku ona muke mugure plot ici mwita kiama as a group no muke mugure mbira ni atiriri tu tugure plot 5 tugire nuthu ya mbeca icio ingĩ nacio ri tumupatine na bengi ho ithuite Sanka Properties tumuonie bengi ri kumufund the balance murihage bengi o mbeca icio riri ngiri mundo tuike wanyu kamuingi koyaga ndiri ukai uyu ni uhoro mwega muno ona families through family muthia mukanyita na brothers tatatu mukagura cia ici igiri na cia ici igiri ikuiganira nyumba cia andu igana atatatu na mugatura ku nino ko mwa advice ya mwa advice tona nie eka inde mwire ni nyonete maundu maingi na maria nyonete maingi ri ngiagucia na arata akwa ri ingikorwo ngiguna ukai tugure migunda tumwenderie migunda miega na migunda etari cira na etari fujo na Ngai ni kumurathima na inyu ni murikena kana ni muriugaga migunda no Sanka na ithuĩ Sanka tugaga atiriri mugunda ni title na mugunda ni kuona na kuhutia na gukinyanga no ndungi na ni ingĩariganĩrwo ni horo cio ũgĩkorwo ndũrĩ bũrũri uyu wa Kenya wi America kana wi Uganda kana wi kuria Dubai kana wi Qatar bado no ugure migunda guku wa Sanka Properties aya ni andu loyo ukugura mugunda mathie umahe details ciaku ciothe makurutire title yo makuigire wega wenda matwarire andu anyu ringi utwarire your brother kana your mother akuigire title yo uguo ni tugwika na bado no tumitume o nginya kuri ori ona kwa wi America United States of America ni tugutumira title yo yaku yukero ku ugurire mugunda guku wari ha mbeca ciothe riu tucoke tugutumire title okure guothe ori no ndungi wa magegania na kambuni ya Sanka Properties bia ci hindi urari ha mugunda tutumagira mundu kiumbe tutumaga gwi kambuni ya Sanka Properties ona ritwa ni ukuona ni ya Sanka Properties riu ungigakorwo hihi ni ukwenda kuria kiuria giothe ni ukuona hau Sanka Properties mukwenda ati andu aitu oro cio iti uhoro mwega muno ni no nginya ndimuteithie biu na kauteithio karia ndinako tondu no njage mbeca no njage maundu maingi no kumwirira indo njega ndingiaga kumwirira tondu muri andu ega Ngai wa murathime na mwende muno na tuthi na mbere na kugura migunda ino ndamwira ni milioni 4 3 na magana maigana mau 3.5 bypass Yakamakis 3.5
Andũ aya marendia wega mũno mũno. Aya matina mĩkoroko ya mbeca atĩ makwenderie milioni 10 kana makwendagĩrie milioni 5. Aca, marakwenderia 3.5. Nĩ kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru, kũndũ kwĩna rĩera rĩega, kũndũ andũ marenda mũno maroka gũikara na family ciao. Ũngĩigua rĩu ũguo ndĩraria nĩ ũraigua koko icio nĩ nyũmba irathiĩ na mbere na gwakwo haha. Nona next year ihinda ta rĩrĩ gũkũ gwahota gũgakorwo nginya na rami, ũkorage bũrũri ũkirĩte ki, ũihũire itonga, andũ maikarĩte wega na nĩ kũndũ kwega mũno. Karibuni sana, Ngai wa mũrathime na mwende mũno. Thank you very much.